Gĩbindi gĩkĩ kĩrĩhĩirwo nĩ arata na arĩa manyitanagĩra na ũtungata wa Joy Smile. Riu ni wega ni kunyitanira na ni umuthi thiini wa ndumiriri ya gukenera muturire wa umuthenya na ndahoya kuma kiambiriria ati kiugo ni gigukurathima na gigutungatire umuthi na ati undu uria wothe ungibatara kuigwa Ngai atume ume kanua-ini gakwa. Ndirambiriirie ira kurutana uhoro wigie kuhanda na kugetha. Watho uria waririirio kundu kuingi kiugo-ini kia Ngai thiini wa ibuku ria kiambiriria Ngai augire mahinda mothe maria thi guturari kurikoragwo na hindi ya kuhanda na ya magetha. Koguo angikorwo ndendete magetha maria uragetha muturire-ini waku ri, rora mbegu iria urahanda. Ira ndiraugire ati murimi angikorwo ndarona magetha mega ri, no arore mbegu ciake nigetha atigirire ati ni njega, na no arore tiri uria arahanda mbegu icio. Indi kuri maundu mangi tungirora. Mwerekera uria turahanda naguo ni wa bata muno, na ngiaria uhoro wa kuhanda ndiraria uhoro wa kuruta mbeca ciaku, meciria maku, ciugo ciaku, mierekera yaku. Hihi ni utungatagira andu aria angi? Hihi ni urutaga wira wa gutheremia uthamaki wa Ngai? Riria weka maundu ni undu wa andu a mucii wanyu ri, umekaga na mwerekera uriku? Hihi ukoragwo na mwerekera wa kuga ni uwi andu othe ni mahuthagira uru na ni njikaga maundu mothe guku na andu aria angi othe no gukenera maisha ni ndahanaga uguo? Kana umekaga tari mwathani urarutira wira? Kirikaniro kiugaga ati maundu-ini mothe maria tureka tumekage tari mwathani turarutira wira, tukimenyaga ati ni tukamukira igai kuma kuri mwathani. Nayo Akorintho wa 2:7 kirikaniro kiugaga o mundu agirirwo ni kuheana kiria atuite na ngoro yake ni akuheana, na ndakaheane atekwenda kana tari kuringiririo, ni gukorwo Ngai endaga mundu uria uheanaga akenete. Kirikaniro kia Amplified kiugaga we ndangienda guikara atari na mundu uria uheanaga akenete. Na hii ni uhandaga na itanya riria riagirire? Ni uwi Ngai ni Ngai uroraga ngoro na aroraga muno gitumi gia gwika maundu maria twikaga gukira nginya maundu macio twikaga. No he mundu kiheo. Indi ingikorwo ndiramuhe nigetha nyone ndi mwega, kana ndiramuhe nigetha njigue wega ri, kana angikorwo ndiramuhe na mwihoko ati onake ni akahe kiheo muthenya wakwa wakinya ri, muoroto ucio ti mwega. Na maundu maya mothe no matume twage marihi maitu tungiaga. Wa mbere ni ubataire kuhanda, na wa keri uhande na mwerekera na muoroto uria wagiriire. Riu ri Akorintho wa mbere 3:13-15 yugaga mawira maitu ni makarorwo muthenya wa Kristo, muthenya wa gucoka gwa Kristo, muthenya wa shira, na tutigatwirwo ta Kristiano, tutigatwirwo kuringana na uhonokio witu. Ni tondu angikorwo ni witikitie Jesu Kristo kunari, ritwa riaku ni riandike ibuku-ini ria muoyo ria gaturume. No kirikaniro ni kiugite wega ati riria Jesu agacoka ni akarehe mishara yake, na koguo tuheagwo kana tukaga marihi kuringana na mbegu iria tuhandaga. Koguo kirikaniro kirauga wira wake ni ukoneka uria utari, tondu muthenya ucio ni ugatuma woneke utheri-ini, wira ucio ukaguurio na mwaki. Ni gukorwo wira wa o mundu ni ukagerio na mwaki ucio. Angikorwo kiria mundu akite muthingi-ini iguru ni gigetiria mwaki ucio ri, ni akariwa mushara wake. Angikorwo ni ukahia ri, ni akorwo niguo, no we mwene ni akahonoka. No akahonoka ta mundu ugereire mwaki-ini. Ni uwi ni ndikwenda gutura njikaga ciiko njega na muico-ini njage mushara wakwa tondu ndekaga maundu macio na muoroto muru, mwerekera muru. Na ni uwi ni wega rimwe na rimwe guikara thi ukehita kamucemanio kanini na ukeyuria, hihi ndirahanda mbegu cia muthemba uriku? Ndirahanda na mwerekera wa muthemba uriku? Ndiuwi reke tuge ni wirutagira kuruta wira nathari-ini o kiumia kanitha-ini, no angikorwo ndwendete gwika uguo,
kana wĩkaga ũguo nĩgetha aciari magũcokerie ngatho na mecirie atĩ wĩ mũndũ wa magegania-rĩ, ici ciothe nĩ itũmi itarĩ njega. Tũbataire gwĩka ũguo tũkenete na mwerekera mwega, tarĩ Mwathani tũrarutĩra wĩra. Tũtarĩ na magetha nĩ tũnogaga. O mũndũ nĩ abataraga kũgetha. Ningĩ tũtikanogio nĩ gwĩka wega. Nĩ nyendete ciugo icio. Ndũkanogio nĩ gwĩka ũrĩa kwagĩrĩire. Ndũkanogio nĩ gũtuĩka mũndũ mwega kũrĩ andũ arĩa angĩ. Ndũkanogio nĩ kũheana. Nĩ gũkorwo ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩru rĩakinya, nĩ tũkagetha magetha twaga gũkua ngoro. Koguo tũngĩthiĩ na mbere na gũthingata na gũthingata-rĩ, gũtirĩ hĩndĩ thũ Shaitani akahota kũgiria tũgethe maciaro. No kĩrĩkanĩro nĩ kiugaga atĩ nĩ kũrĩ hĩndĩ ya mahanda na hĩndĩ ya magetha. Na tũngĩcũrania ũhoro wa ciugo icio nĩ kuuga nĩ tũrĩhandaga mbegũ na tũgeterera ihinda, na tũtingĩhota gũtua nĩ ihinda rĩigana atĩa tũgweterera. Kwahoteka wahota kuona maciaro hau, no ningĩ wahota gweterera ihinda iraihu, na Ngai ena itũmi ciake cia gũtũma weterere. Rĩrĩa Ngai anjĩtire ũtungata-inĩ, ndarĩ na ciana 3 na ndingĩahotire gũthiĩ cukuru ya Bibilia. Ndiamenyaga kĩrĩkanĩro wega biũ, na koguo ndwagĩrĩire kũruta andũ arĩa angĩ angĩkorwo we mwene ndũĩ kĩndũ. Na nĩ ndabataire ihinda rĩa gũikarania na Ngai na ihinda rĩa gũthoma kiugo, ihinda rĩa kwĩruta na gũthoma kiugo. Na Ngai nĩ ahete kĩyo gĩa kũrutana. Ĩndĩ no mũhaka ingĩatigĩrĩire atĩ ndĩrarutana maũndũ marĩa mega na marĩa magĩrĩire. Na koguo ngĩambĩrĩria kũigua ta Ngai arenda ndige wĩra wakwa. Na ndarĩ na wĩra mwega mũno. Nĩ ndonaga mũcara mũnene o ta Daudi. Na ndiarĩ na ngari ya kambuni, no kambuni nĩ yarĩhagĩra maguta ma ngari. Marĩ na mbombo yao ya maguta, koguo ndaihũragia ngari yakwa na maguta o rĩrĩa ndenda. Na ngĩigua biũ atĩ Ngai nĩ arenda ndige wĩra ũcio, ndĩmwĩhoke nĩ ũndũ wa mabataro maitũ ma mbeca. Na hũthĩre mathaa macio gũthoma kiugo. Koguo anjĩraga ndekereirie kĩndũ na ndĩmwĩhoke. Rĩu ndiamenyete kwĩhoka Ngai biũ. Koguo ngĩtiga wĩra ũcio, ngĩetha wĩra wa mathaa manini. Rekei ndĩmwĩre, wathĩki ũcio wa nuthu ndũrehaga magetha mũtũrĩre-inĩ waku. Tũtingĩkararania na Ngai. Nĩ twĩke ũrĩa Ngai arenda kana tũikare. Koguo mũico nĩ ndabutirwo wĩra-inĩ ũcio, na niĩ ti ũhũthũ butwo wĩra. Nĩ ndĩrutanagĩria na nĩ ndutaga wĩra na kĩo. No reke ngwĩre, ndiahotaga gwĩka ũndũ ũrĩa kwagĩrĩire wĩra-inĩ ũcio, na ngĩmenya biũ atĩ nĩ Ngai ũtarandathima. Koguo mũico ngiuma wĩra-inĩ ũcio. No mbiro citũ ciaingĩhaga na 4,000 makĩria ma mũcara wa Daudi o mweri. Na koguo o mweri nĩ twabataraga kĩama gĩa kũrĩha mbiro, na hĩndĩ ĩyo ndũtarĩte mabataro mangĩ ma mũtũrĩre. Na koguo ndeciragia atĩ tondũ nĩ ndĩreheanire mũno atĩ Ngai egũtũrathima hau. Ĩndĩ nĩ ũĩ, ndaikarire mĩaka 6 ngĩtĩkagia Ngai ahingĩrie mabataro makwa mothe mbere ya kuonekanĩrwo. Na rĩmwe Ngai akoragwo etereire twĩrutĩre na gĩkĩro kĩnene. Tũtigeragia maũndũ marĩa Ngai atwĩra twĩke nĩgetha tuonekana nĩ makũruta wĩra, na maga kũruta wĩra na ihenya tũkauga ndigũthiĩ na mbere na ũndũ ũyũ. No mũhaka twĩrute gwĩka ũrĩa Ngai arauga na tũwĩke gũtakũmakania kana nĩ tũrona mũcara. Rĩu Ngai nĩ mwĩhokeku, na tũngĩthiĩ na mbere na gwĩka ũrĩa kwagĩrĩire, mũcara no ũrĩoka. No tũtirĩ na ũhoti wa kuuga nĩ thutha wa ihinda rĩigana atĩa. Na koguo mũthenya ũmwe mũhunjia witũ agĩũka mũciĩ, na akoretwo akĩhunjia wikendi ĩyo, na akĩambĩrĩria kũhe riboti njega ya nĩ ũĩ ũrĩa arathimĩtwo. Na nĩ ũĩ hĩndĩ ĩyo kwarĩ na mĩkwa ya kaseti tu, nake mendetie mĩkwa yothe na mũhothi ũrĩa mamũheire na andũ arĩa merutĩire kũnyitanĩra nake. Na nĩ ũĩ ndageragia gũikara ta ngenete nĩ ũndũ wake. Ĩndĩ ndarĩ ngoro yakwa nĩ gũthuthĩka yathuthĩkaga, na rĩrĩa athire ngĩambĩrĩria kũrĩra. Na ndarĩ na itua rĩa gũtua, nĩ tondũ ndaiguaga mwena wakwa ũmwe ũkĩenda kuuga nĩ ngũteanĩria maũndũ maya. Nĩ ũĩ
nĩngũteanĩria ngũtiga maũndũ maya mothe na njoke wĩra-inĩ, no nĩndĩraririkana ngomete ũrĩrĩ-inĩ wa mũirĩtu wakwa ngĩrĩra mũno na ngĩtua itua ngiuga Ngai, tũgũthiĩ na mbere na kũruta icunjĩ cia 10 na kũhanda mbegũ kuma rĩu nginya rĩrĩa ũgacoka gũtakũmakania. Angĩkorwo ũũ nĩguo tũgũtũũra maica maitũ mothe, nĩngũgwathĩkĩra. Na nĩũĩ kuma mũthenya ũcio tũkĩambĩrĩria gũtherema kahora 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 kahora. Reke njokere ũrĩa ndauga, Ngai rĩmwe na rĩmwe akoragwo akĩenda twĩrutĩre na gĩkĩro kĩa igũrũ makĩria. Hihi we wĩ mũheani rĩrĩa maũndũ marĩ mega na maritũha ũgatiga? Hihi wĩ mũndũ ũrĩa ũheanaga o rĩrĩa maũndũ magĩra? Aca, twagĩrĩirwo nĩ gwathĩkĩra Ngai hĩndĩ ciothe. Na nĩũĩ nĩndĩraririkana ngiuga hĩndĩ ĩmwe atĩ angĩkorwo ndũrĩ na kĩndũ gĩa kũruta, heana merirĩria maku ma kũruta. Hĩndĩ ciothe no tũcarie kĩndũ gĩa kũheana na no tũtuĩke kĩrathimo kũrĩ andũ arĩa angĩ. To nginya ũkorwo na mbeca nĩgetha ũhote gũtuĩka kĩrathimo kũrĩ andũ, no gũkorwo kĩrĩa marabatara nĩ kũgathĩrĩrio kana gũcanjamũrwo. Hihi no gũkorwo marenda gũteithio na njĩra ingĩ. No wĩikarie mwana wa mũtumia ũcio ũtahotaga kuma na kũu nja akahuhie. Nĩ kũrĩ njĩra nyingĩ mũno cia kũheana. Na ũrĩa wĩ mũtana noguo wĩikaraga wĩ mũkenu. Ningĩ tũtikanogio nĩ gwĩka wega, nĩ gũkorwo ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩru rĩakinya nĩ tũkagetha magetha twaga gũkua ngoro. Na rĩrĩ, gũtarĩ na wĩtĩkio gũtingĩhoteka gũkenia Ngai. Tondũ mũndũ ũrĩa wothe ũkaga harĩ we no nginya etĩkie atĩ nĩ kũrĩ Ngai arĩ kuo na atĩ nĩwe ũheaga arĩa othe mamũcaragia na kĩo iheo ciao. Rĩu na kĩo nĩ kuuga atĩ ndũmũcaragia na hanini, nĩ kuuga wĩikare wĩ mwĩhokeku biũ na wĩrutanĩrie, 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 wĩrutanĩrie. Ũthiĩ na mbere na gwĩka ũrĩa kwagĩrĩire, wĩrutĩre gwĩka ũrĩa kwagĩrĩire, gũtakũmakania atĩa kana atĩa. Ndũkaheane o nĩgetha ũkagetha. Ngai nĩ atwĩrĩire, no ndatwĩrĩte nĩ hĩndĩ ĩrĩkũ. Ihinda rĩa Ngai mĩtũrĩre-inĩ itũ nĩ rĩega, ĩndĩ tũtimenyaga nĩrĩ. Gũcokerithia Maathani 8:18. Ngai erire Isiraeli, no rĩrĩ, ririkanagai Jehova Ngai wanyu, nĩ gũkorwo nĩwe mũheaga ũhoti wa kwĩgĩra na ũtonga. Na nĩ ũndũ ũcio agakĩhingia kĩĩranĩro gĩake kĩrĩa arĩkanĩire na maithe manyu ma tene na mwĩhĩtwa. Rĩu Ngai ameraga atĩ nĩeranĩire nĩ akamarora na eka ũguo. Nĩ kĩonereria gĩa kũhingia kĩĩranĩro gĩake nao, akiuga, mwanjathĩkĩra nĩngamũrathima. Na ũguo noguo erire Ibrahimu, nĩngakũrathima na nĩngagũtua kĩrathimo. Ũhoro wa ma nĩ atĩ Ngai atũrathimaga nĩgetha tũtuĩke kĩrathimo. Ngai ndatũrathimaga nĩgetha tũtuĩke ceceni ya gũcokanĩrĩria indo. Atũrathimaga nĩgetha tũingĩhia tũhote kũrathima arĩa angĩ. Rĩu ciugo nĩ njĩra ĩngĩ ya kũhanda mbegũ. Kĩrĩkanĩro kiugaga hinya wa muoyo na gĩkuũ wĩ kanua-inĩ. Koguo kiugo gĩothe kĩrĩa twaragia no kĩhe andũ arĩa angĩ muoyo, ona ningĩ no gĩtũhe muoyo ithuĩ ene. Ciugo iria waragia nĩ ikinyanagĩra. Koguo he bata mũno, wa mbere twaragie kiugo kĩa Ngai na twaragie maũndũ mega. Isaia 55:10-11. Nĩ gũkorwo ta ũrĩa mbura yuraga narĩo ira rĩkaharũrũka kuma igũrũ na iticokaga kuo itaihũgĩtie thĩ na igatũma mĩmera ĩthundũke na iciare, nĩguo mũhandi aheo mbeũ na ũrĩa wendaga kũrĩa aheo irio ciake. Rĩu thikĩrĩria, ũguo noguo kiugo gĩakwa kĩrĩa kiumaga kanua gakwa gĩgaikara. Hihi kanua gaku nĩ kamũrĩire Ngai? Angĩkorwo ndwĩkĩte ũguo, he bata wĩke ũguo. Kiugo kĩu gĩtikanjokerera oro ũguo tũhũ, no nĩ gĩkahingia ũrĩa nyendete wĩkwo na gĩkinyanĩrie muoroto ũrĩa watũmire ndĩgĩtũme. Nĩũĩ, tiribu ĩno ya mũtũrĩre wakwa nĩ ũndũ wa bata mũno ngorwo ndĩ na hinya, na rĩmwe na rĩmwe nĩ bataraga hinya ũtarĩ wa ndũire. Na koguo nĩ ũhũthũ mũno kuuga, ndiraigua wega, ndĩ mũnogu, ndiraigua wega, ndĩ mũnogu.
Na niĩ rũcinĩ ndokĩra nĩ njugaga ndĩna hinya ũrĩa wothe ndĩrabatara ũmũthĩ na o mũthenya. Ngai nĩwe hinya wakwa, nĩ aheaga hinya ũrĩa wothe ndĩrabatara wa gwĩka maũndũ mothe marĩa ndĩrenda gwĩka, na nĩ njiguaga wega hĩndĩ ciothe. Nĩ ndahanda mbegũ na njĩra ya kumbũra kĩrĩa ndĩrenda, to nginya akorwo nĩ kĩrĩa ndĩnakĩo. Nĩ tũremagwo mũno nĩ kumbũra maũndũ marĩa tũragerera, no nĩ tũbataire kumbũraga kiugo kĩa Ngai. Ciugo ciaku nĩ mbegũ, nĩ ũĩ ithuothe nĩ tũrĩ araika aitũ, nĩ ũĩ ũguo? O ũmwe witũ nĩ arĩ mũraika wa kũmũrangĩra, no nĩ tũrĩ araika angĩ matũroraga na magatwĩkĩra maũndũ. Na Thaburi 123 yugaga, gocai Jehova inyuĩ araika ake, inyuĩ njamba irĩ hinya, inyuĩ mwĩkaga ũrĩa augĩte, o inyuĩ mwathĩkagĩra kiugo gĩake. Koguo njĩtĩkĩtie atĩ angĩkorwo nĩ ngwenda araika akwa mandeithie, no nginya ngoragwo ngiumbũra maũndũ araika acio mangĩhota kũrutithia wĩra. Ndibataire gũkorwo ngiuga maũndũ matagĩrĩire, bataire kugaga o maũndũ mega, na nĩ ũĩ magetha maitũ nĩ magocithagia Ngai. Thĩ ndĩrabatara kuona kanitha mũthiru hinya wa kũiguĩrwo tha, kanitha ũtarĩ na gĩkeno na kanitha ũtarĩ na riri. Tũbataire kũmonia kĩndũ mangĩrirĩria: gĩkeno, thayũ, gwĩka maũndũ marĩa magĩrĩire, kũhingĩrio mabataro maku na kũingĩhĩrio makĩria nĩgetha ũhote gũcemania na mabata ma andũ arĩa angĩ. Nĩ ũĩ Ngai nĩendete andũ arĩa athĩni, atumia a ndigwa, ciana cia ngoriai. Nĩaragia ũhoro wao kũndũ kũingĩ kĩrĩkanĩro-inĩ, na nĩ tũbataire gũtigĩrĩra atĩ ciana cia ngoriai na atumia a ndigwa arĩa marĩ kanitha-inĩ citũ nĩ mararũmbũiyo. Angĩkorwo kwĩna ciana cia ndigwa, tũtigĩrĩre atĩ nĩ tũracirora. Nĩ tũbataire gũtigĩrĩra atĩ nĩ tũrateithia andũ arĩa marabatara ũteithio nama. Rĩu ndirauga tũrũmbũiye andũ arĩa igũta, ndirauga tũteithagia andũ arĩa matarenda kũruta wĩra. Nĩ njũĩ atĩ nĩ kũrĩ mwerekera maita maingĩ wa kuga, rĩu niĩ thiĩ wĩra njoke ngũhe kĩrĩa ndĩnakĩo, nawe ndũraruta wĩra. Rĩu Paũlũ augire mũndũ angĩaga kũruta wĩra ona kũrĩa ndakarĩe. Koguo andũ nĩ mabataire kũruta wĩra angĩkorwo mena ũhoti, ĩndĩ no gũkorwo na andũ matangĩhota. Hihi kwahoteka mena wathe wa mwĩrĩ na matingĩhota kũruta wĩra, kana nĩ mekĩte mahĩtia hau kabere mĩtũrĩre-inĩ yao na makaingĩra mathirĩ-inĩ, no rĩu nĩ macenjetie na nĩ marageria gũthondeka mũtũrĩre wao. Rĩu ũcio nĩ mũndũ mwega wa gũteithia. Ibuku rĩa Kĩambĩrĩria 12:2, Ngai erire Iburahĩmu, na nĩ ngagũtua rũrĩrĩ rũnene na nĩ ngakũrathima. Nĩ nyendete ciugo icio, na nĩ ngwenda kũrathima mũtũrĩre waku ihinda rĩrĩ. Ngai nĩ arenda gũkũrathima, ena muoroto wa gũkũrathima. Amũkĩra irathimo icio. Ngai arauga muoroto wakwa nĩ gũkũrathima. Niĩ nĩ ngagũtua rũrĩrĩ rũnene na nĩ ngakũrathima, nĩ ngatũma rĩtwa rĩaku rĩgĩe igweta, nawe nĩ ũgatuĩka kĩrathimo. Ndũkende kũrathimagwo tu, wĩrirĩrie gũtuĩka kĩrathimo. Nĩ ũĩ mwĩhoko, kiugo mwĩhoko nĩ kuga gweterera mũno ũndũ mwega wĩkĩke. Koguo nĩ kũrĩ ũndũ njugaga maita maingĩ, na nĩ ndutaga andũ kuga ũguo atĩ ũndũ mwega nĩ ũgwĩkĩka kũrĩ niĩ ũmũthĩ. No nĩ ũĩ kuga ti kũiganu, ndũgatigĩre hau, uga na ũndũ mwega nĩ ũgwĩkĩka kũhĩtũkĩra kũrĩ niĩ ũmũthĩ. Ndũkende kũrathimagwo o we wiki, endaga gũtuĩka kĩrathimo. Tuĩka mũndũ mũtana na mũndũ wendete kũheana. Ndũgaikare hau hĩndĩ ciothe ũgĩciria ĩniĩ na niĩ, nĩrĩ mũndũ ũngĩ akanjĩkĩra ũndũ. Cokagia ngatho nĩ marĩa mothe Ngai agwĩkagĩra, na wĩkĩre andũ arĩa angĩ maũndũ mega o ũrĩa ũngĩhota. Ngai nĩ arathimire Iburahĩmu na mũciĩ mũnene. Arathimĩtwo ũũ atĩ Ngai amwĩrire, nĩ ngarathima arĩa magakũrathima, na ũrĩa wothe ũgakũruma na niĩ nĩ ngatũma nyitwo nĩ kĩrumi. Tũtirenda andũ a gũkũ thĩ mone Akristiano na njĩra ĩtarĩ njega. Tũrenda matuone na mĩtũrĩre ĩrĩa mangĩrirĩria. No nyende gũkena tawe, no nyende kũgĩa na thayũ tawe, no nyende kũgĩa na ũma atĩ Ngai nĩ agũcemania na mabata makwa tawe. Ngai nĩ mwega na nĩ mũtana. Rĩu nĩ ahotaga
gwĩka maũndũ mothe na gũkirĩrĩria. Ndekaga. Ti mũndũ wa gwĩka maũndũ hanini. Ĩndekaga maũndũ mothe na gũkirĩrĩria. Aefeso 3:20. Na rĩrĩ, kũrĩ Ngai ũrĩa ũhotaga gwĩka maũndũ, kũhingia muoroto wake, marĩa mothe tũmũragia kana tũgeciria, mahoya na merirĩria maitũ, na agakirĩrĩria mũno kũringana na ũhoti wake ũrĩa ũrutaga wĩra thĩinĩ witũ. Githĩ ti wega ũguo? Twĩka mũhandi wa mbegũ, nĩ tũbataire kũgetha nĩgetha tũhote gwĩka andũ arĩa angĩ wega. Akorintho wa 2:9-10. O ta ũrĩa kwandĩkĩtwo atĩrĩ, nĩ ahurunjĩte iheo ciake akahe andũ arĩa athĩni. Ũthingu wake ũtũũraga nginya tene na tene. Njĩraga andũ, ndũkarĩe mbeũ yaku. Ngai atũheaga mbegũ cia kũhanda na mĩgate ya kũrĩa. Atũheaga indo citũ cia kũhũthĩra, no atũheaga mbegũ cia kũhanda. Nĩ ũĩ, rĩmwe na rĩmwe mũndũ no ahe kĩndũ na amenye hau atĩ kĩndũ kĩu ti gĩakwa. Rĩngĩ ti mũthemba ũrĩa nyendete, kana ti kĩndũ ingĩenda, kana nĩ kĩndũ ndĩramenya atĩ ndikahũthĩra. Na koguo ngamenya o rĩmwe atĩ ĩyo nĩ mbeũ ya kũhanda. Kwĩna mũndũ ũngĩenda kĩndũ kĩu mũno, mũndũ ũngĩrathimwo nĩ kĩndũ kĩu. Heana indo nyingĩ o ũrĩa ũngĩhota, kũrĩ andũ aingĩ o ũrĩa ũngĩhota. Nĩ tondũ kũhe mũndũ kĩheo nĩ njĩra ĩmwe ya kuuga nĩ ngwendete, nĩ ngwĩciragia. Akorintho wa 2:8 yugaga, na inyuĩ nĩ mũrĩtongagio na njĩra ciothe nĩguo mũheanage na ũtana hĩndĩ ciothe. Naguo ũtana wanyu nĩ ũndũ wa wĩra witũ ũtũmage Ngai acokagĩrio ngatho. Nĩ ũĩ, kĩrĩkanĩro kiugaga atĩ twĩkage maũndũ hitho-inĩ, na ngwĩciria ũcio nĩ ũndũ mwega. Nĩ tondũ rĩmwe na rĩmwe no ũremwo gwĩka ũguo, na rĩngĩ mũndũ no aigue akenete kũmenya atĩ nĩwe wa mũrathima. No rĩrĩa wĩna bata mũnene na ũhingĩrio bata ũcio-rĩ, ũndũ wa mbere wĩkaga nĩ gũcokeria Ngai ngatho. Thengiũ Ngai nĩ kũhingĩria bata ũyũ. Na koguo Paũlũ arauga haha atĩ rĩrĩa waheana ũtũmaga Ngai acokerio ngatho. Rĩu Isaia 58 nĩ gĩcunjĩ kĩega mũno thĩinĩ wa Biblia, na nĩ gĩbataire gũthomwo mũno. Na aragĩria andũ arĩa mehingĩte kũrĩa na kũnyua, na hĩndĩ ĩyo mehingĩte nĩ mahinyagĩrĩria andũ na magaikara ũrĩa gũtagĩrĩire. Nake akĩmeera, githĩ mũthemba ũrĩa thurĩte wa kwĩhinga kũrĩa irio ti ũyũ? Githĩ ti kũgayanaga irio ciaku na andũ arĩa hũtu, na ũrehage athĩni arĩa matarĩ ũikaro gwaku mũciĩ? Na rĩrĩa wona mũndũ arĩ njaga ũkamũhumba nguo, na ndũkanahutatĩre andũ arĩa mũrĩ a mũthimo ũmwe nao. Nĩ ũĩ, andũ a nyũmba ĩmwe nĩ mabataire kũrũmbũyanagia. Twahota gũkorwo tũtirenda gwĩka ũguo, no nĩ tũbataire kũrũmbũyagia andũ a nyũmba citũ. Rĩu thikĩrĩria irĩko ici. Thutha ũcio, thutha wa gwĩka ũrĩa ugĩte, thutha wa gũteithia thĩni, kũhumba arĩa matarĩ nguo, kũgayana irio na arĩa hũtu, hĩndĩ ĩyo ũtheri waku nĩ ũgathera o ta ũrĩa gũthererũkaga rũcinĩ, nakuo kũhonio gwaku nĩ gũkoneka o narua. Ningĩ ũthingu waku nĩ ũgagũtongoria, naguo riri wa Jehova ũkuume thutha ũkũgitĩre. Icio nĩ ciĩranĩro nyingĩ mũno. Ningĩ hĩndĩ ĩyo nĩ ũgetana, nake Jehova nĩ agagwĩtĩka, nĩ ũgakaya ũteithio, nake nĩ ũkoiga atĩrĩ, ĩ nĩ ũyũ haha. Ũngĩaga, ũngĩeheria icoki rĩa kũhinyanĩrĩria na weherie kĩara kĩrĩa worotanaga nakĩo. Arauga, mũtigatuanĩre ciira kana mwethanĩre mahĩtia. Tuĩka mũndũ mũtana, tuĩka mũndũ mũheani. Na rĩrĩa weka ũrĩa kwagĩrĩire-rĩ, maũndũ marĩa mega nĩ marĩ gũkoraga. Ngai nĩ atwendete na nĩ arenda tũrathimwo. Ndarenda tũikare na guoya wa kwaga cia kũigana, no nĩ arenda tũgĩe na kĩrĩa tũbataire na makĩria. Na ndarenda tũikare ũkombo-inĩ wa mathirĩ na wahota gwĩciria, ndĩna mathirĩ maingĩ mũno, ndiũĩ kana no nyume. Rĩu tiga gwĩciria kana kuga ũguo. Uga, nĩ ndĩretĩkia atĩ nĩ ngũhota kuma ũkombo-inĩ wa mathirĩ. Nĩ ndĩretĩkia mũthenya ũmwe nĩ ngahota kũgĩa na mũciĩ wakwa. Ndĩretĩkia mũthenya ũmwe nĩ ngahota kũheana mawĩra-inĩ mothe marĩa mega. Thimo 12:24-25 moko ma mũndũ ũrĩ kĩo nĩmo magathana, no kĩgũta gĩkarutithio wĩra wa ũkombo.
Ũritũ wa ngoro nĩ ũhatagĩrĩria mũndũ, no ciugo njega nĩ itũmaga akene. Thimo 11:17. Nĩ nyendete ciugo ici. Mũndũ mũtana egunaga we mwene. Nĩũĩ, rĩrĩa waheana wega, wĩrathimaga gũkĩra nginya ũrĩa ũrarathima andũ arĩa angĩ. Ibuku rĩa Atũmwo riugaga kũheana nĩ kũrĩ irathimo nyingĩ gũkĩra kũheo. Na wahota kwĩyũria nĩkĩ? Nĩ tondũ rĩrĩa wamũkĩra ũheagwo kĩheo, no rĩrĩa waheana ũheagwo gĩkeno gĩa kũruta. Na ndakwĩra, gĩkeno nĩ kĩndũ kĩa magegania. Egunaga we mwene tondũ ciĩko ciake icokaga kũmũrathima. Tũgethaga kĩrĩa twahanda. No mũndũ ũtarĩ tha, kũrĩ mabata marĩa angĩ, erĩhagĩra thĩna we mwene. Ndũgatuĩke mũndũ mũkarĩ, tuĩka mũndũ mũtana. Kwa ũhoro makĩria, aranĩria na ithuĩ. Gĩbindi gĩkĩ kĩrarĩhĩirwo nĩ arata na arĩa manyitanagĩra na ũtungata wa Joyce Meyer.